mwirori wa Kameme TV ikereka nä rä a gatatå na ndakwä ra rä u nä korwo ngä cenjeria ngiuma kwaria cia kuhorera tundu wä na thuri no nginya kiarie na ugima wä ho ici twoka na njamba njithi ti kuga nä wana tũingĩria aca thĩinĩ wa ndereti ya ng'ondu na ikoro maũndũ nĩ magima mothe twaria horo igi mĩgũnda gwa thaa ici no tũkwaria na mũndũ wĩtwo Mwas 300 macio nĩ kwa gĩtarĩria na nĩkĩ tũmĩte marĩtwa macio makorwo meho na ngakũririkania ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri ciaku nĩũkorwo ngĩrora mũico wa tabarĩra ĩno Mwas geithĩka kwega visa nini ati Mwas 300 nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa hũthagĩra ndĩtire Mwas 300 rĩ kwĩ Mwas nĩ short name ya rĩtwa Mwangi koko kwĩna Mwangi nyingĩ so to be specific uga Mwas 300 na register rĩtwa rĩu that's my logo for business thaici ngĩthiĩ kwandĩkithia biacara yakwa na rĩtwa Mwas 300 ndĩngĩtĩkĩra asa rĩu hena mwene na mwene nĩ niĩ nĩ ma wĩthĩ ũrĩ oho Mwas na mĩgũnda macemania haya Mwas niĩ tũtwendagia mĩgũnda na kambuni ĩtagwo Fortcom Holdings ni kambuni ya real estate tuko tukiendia mĩgũnda for almost 20 something years ni kambuni njigirite ndina miaka kindu 12 thĩinĩ wa kambuni ĩyo ndohana miaka ĩyo kuma ndauma thukuru ngĩingĩra kambuni ĩyo ndwahũmũkire handũ ha asa nĩ kũingĩra tuma tuingĩte biacara-inĩ cia mĩgũnda nĩ gũtwo ndĩ field-inĩ ya mĩgũnda na twandĩbecaga customer citũ kuringa kiama gyo ni kugomeka kuringa kile mafati kugura ndakena muno ni gacira kau woka utemete tondu hau ndaika cigano na ciahituka nyuma gwikara hana mwarimu na mundu gwitaga engineer tukirora mathina maria meho thiini wa bururi hena maundu maingi muno marekeka utuku wa ira ndemu irahura ikahituka na andu aingi muno okorwo horo wa kiriro na maithori kuri mbari nyingi muno kumana na waki ningi ukaigwa kundu kungi mai ni marahire mici ya andu nginya hana riu tari kindu nginya riu tumenyerete mai kuingira nyumba cia andu mehia maya mothe ngageria kumacokia na thutha ndore kana maumanite na kuria tugura migunda eno ona twa turarora horo igi waki na ucori kuria tukugura niko na niki tukurora kana niki mundu yuko akirora ria aragura mugunda ukigura mugunda undu wa mbere andu ingi na andu ingi ria magura migunda moyi ati ona mugunda mwega etaga surveyor eta surveyor hena process iri ifatie kurumirwo to kuma gwi surveyor okaga akauta kindu itagwo mutation mutation ikathi kwa land board yahitikio ni land board ifati guthi kwi plana umenye ni ndi maitu uroraga tabarira ino ni ndi cucu wa mwira mutation mutation ri ni kiuga ni kikorwo ki hau thiini okay mutation ni map umenya ya mugunda waku akoya mutation ni map ni kama map karia kanini agacora kuringana ogo haria wagura kuringana na bara haria ikugerera agatora kwa board kuria muthia kwa board kwa DO wa itura etagwo land board wathi kwa land board nyamu ithia igathi kwa city planner akoga lands planner yoma kwa kana etagwo physical planner yoma hi physical planner ni wafati ku approve mutation ino yareho ni surveyor ni etikirika kana etikirika na planner room mistake iroka thaici bũrũri-inĩ witũ wa Kenya physical planner afatie guthie site map ino yacorwo ri afatie guthie arore kana ni corirwo wega tondu ndafatie ku approve tondu surveyor ndari na utaramu ucio muingi surveyor wira wake munene ni gwikira bekoni ni muigana ni 50 by 100 ni kinya ni dunia ya mugunda no city planner ena wira afati guthi haria before approve arore atiri surveyor ha iga bara yake ri kani ha yagirire no guhe demonstration nini mugunda winamite tu titathi mwino gunyitete uguo mugunda winamite uguo bara ndifati yuke ha kianda mwena wa kianda wa mugunda tondu nona hau no mai ni maikuruka marirora mwena uria kugu bara haha ri bara obviously korogwo ina ndoro na city planner no rarora maundu maya ni afati one map ino mudo wate map ino ya ruturi mutation ino ya ruturi before am approve kana okay rore physically okay afati guthi ground mugunda uyu wikurukite o no ngoria mundu ani arona city planner ground matithiaga sabia atwaraga oria mari ukathi oria gwathi ika approve aya akauta kindu itagwo title number yumaga hau afu city planner ari kiari sikogeria surveyor uyu ri agatwarira government surveyor government surveyor ri magastamp iguru gutaito uyu kagaika ikauma horo no arika koguo haha niho twakora nginya city planner nona haha physical planner no thina muingi uko tondu ndathiaga ground koguo mugunda waku wagura wina miti uguo bara handu yuke ha rugongo ri o haria gabiru ka surveyor gakamuonia haria kagwa ri bara haria kirira haya surveyor uri eka mistake no dogo ni plot already ari reda plot stew menyingi koguo bara ikanyihio
okora ndo wathi kundu gakora no rugamire ngari iria haria no nginya mutihetũkana ũrĩa mũrenda tũbara nĩ ya 6 meters nĩ bati korwo ya 9 meters ndĩrakenda kũria atĩrĩrĩ tu nĩ njũĩ mathaa no marĩtũhĩka mũndũ eta mũgũri Njũgũna ng'ang'a ndĩrenda gũkorwo ngĩgũra mũgũnda macio nĩ mehia ma physical planner ma surveyor na andũ no nĩ niĩ ndĩragũra mũgũnda nĩ niĩ ndĩthiĩ ndore kana andũ acio magĩka maũndũ macio rĩ nĩ niĩ ndĩna ona mwendia tondũ gĩatũrwo na mwendia kĩrĩ ho kũrĩ ũndũ ithuĩ tũngĩka nĩgetha tũcenjerie ũrĩa ĩratũrwo wewe wita mũgũri ndĩta mũgũri kana na mwendia aya wita mũgũri kana mwendia what happens ukahũthĩra kambuni legitimate ũndũ wa mbere ina maũndũ maya mothe na ndũkarũgĩrĩre hatirĩ kinya batie kũrũgĩra ũkĩgũra mũgũnda tondũ ciringi ĩno ũramĩkia haha nĩ ũmĩethete nĩ thigino yaku ona Biblia ni yuga atĩrĩrĩ ati for you to build a tower ibuku rĩa Luke 14:28 for you to build a tower you have to plan koguo ti ũndũ mũhũthũ koguo ona mũgũri muno kwa mũgũri tondũ ũrahĩngĩcwo mũno uga Luke 14 Luke 14:28 mũthike wako no athia thome hau building a tower no nginya ũbange maũndũ ma cost na no nginya ũkorwo na plan koguo nawe ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda no nginya ũkorwo na mũbango nĩ to kũgũra tu nĩ to gũikia mbia tondũ rĩu rĩ aya mũgũnda ũyũ ũragũra waki tondũ hena factors to consider bado ũragũra mũgũnda wa gũthiĩ kũhanda kana wa gwĩkĩra kambuni kana wa gwaka nyũmba so have factors that to consider kwa ku guide kuringana na mũgũnda urenda waki mwasite ndorore kamera ĩno mwĩrori wa Kameme TV nĩ arakwĩhoka kana nĩ eteire ũtaro kuma kũrĩ we igũrũ rĩgiĩ ũrĩa rĩthia geka o tiga kuga atĩ akorwo ebangĩte kana ũrĩa maũndũ macio agĩthiĩ kũgũra mũgũnda nĩ aramenya nĩ mũgũnda arenda gũkũgũra kana nĩ wa gwaka gwake mũciĩ kana nĩ wa gwaka wa gũkomborithia kana nĩ wa kũrĩma nĩ aramenya rumutare agĩthiĩ kũgũra mũgũnda ũcio kũringana na bata wake nĩkĩ na kĩagĩ gũkorora kana nĩ gũikũrũka kũu agĩ gũkũmenya atĩ okorwo maitho make matingĩmuonia mũtare ũrĩa harĩ mũthikĩria wakwa wĩ hau wikarĩte ndĩragũtara ũkĩthiĩ kũgũra mũgũnda ũndũ wa mbere after kuona surveyor waka make sure surveyor mũgũnda waku ũndũ wa mbere nĩ waingĩrio kĩndũ gĩtagwo RIM gĩtagwo registry ikorwo registry index map iyo nĩ kuga map iria nene iria kwa ya thirikari he map iria nene itũra rĩa nyuri yothe kũu guothe tondũ rĩu rĩ tondũ aingĩrio harĩa rĩ at least procedures iria cibatiĩ gũkorwo cikorwo cigĩtuirio tondũ kwa mũgũnda nĩ wagũra nĩ ma wĩna taito no ũngĩthiĩ kũgũra map iria nene rĩ wĩna taito guoko no harĩa map iria nene ndũrĩ ho koguo nginya we thirikari in short ndĩkũĩ koguo na drainage cigĩakwo rĩ matiũĩ wanyita rĩu he maũndũ ta mau no ũbatiĩ kũetha kambuni njega kambuni njokeku ina maũndũ mau mothe ũgetha wakiri mwega njũrie kambuni njega na wakiri mwega tũkũmumenya naki haya rĩu rĩ first he ũndũ iria ũbatiĩ gwĩka we mũgũri before ũke kũgũra mũgũnda no ũthiĩ Google-inĩ kana ũrie he factors tarĩ ũngĩthiĩ website-inĩ no kuona what to consider before ũgũre property koguo ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda ũcio rĩ maũndũ mau mothe wĩnamo mũtwe-inĩ waku ningĩ harĩa ũragũra mũgũnda ũcio rĩ ũngĩona handũ hena mũgũnda hena kĩrĩma kĩinamu tarĩu mabatari na maũndũ tũragĩa maingĩ kĩrĩma kĩinamu obviously no expect indo ta flood na njĩra nguhĩ mũno ya mũthia rĩu koguo ũkarora mũno harĩa ũragũra mũgũnda waku na distant ningĩ ndũngĩthiĩ kũgũra mũgũnda kũndũ thĩinĩ mũno ningĩ ũgage atĩ gũtirĩ na drainage tondũ wewe rĩ wathiĩ kũrĩa gũbatiĩ gũkorwo gũkĩrĩmwo wathiĩ waka onawe ũngĩkagũra ũkorwo ũkĩrora harĩa ũragũra ũkarora harĩa ũragũra na mũno ndũgatũngĩrwo nĩ mbei igĩrĩra nĩ njũĩ nĩ ndakũhĩka no nĩ mathaa na meragwo matiĩtagĩra mũtongoria nĩ tũheanaga ta kambuni free advice na twĩrwo nĩ mwarimũ mũtiagĩrwo nĩ kũrĩhia tũtirĩhagia ona hanini tũtwĩra wĩra na mũndũ wĩtagwo Simon Ngugi Muigai we director wakwa kabisa itanekwo kĩndũ gĩtagwo go fade out njuge mwĩrori wa Kameme TV niĩ nguga maitho maku mangĩaga kũrora itamaĩ kũrĩa magũikũrũka kũu nĩkuo mũgũnda wĩna manĩte ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a nginyagia kiumia gĩũkĩte mũthenya o ta ũyũ thĩinĩ wa tabarĩra o ĩno Ngai atũkinyanĩria na tũkaria meingĩ megiĩ ng'ũndũ na wĩikaro Ngai njega ũrogitĩrwo geithĩka. Thank you.